Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Teresa wa Yesu, tũmũĩ mũno ta Teresa wa Avila. Gĩthomo kĩa mbere gũthoma kuma marũa ma Paũlũ kũrĩ a Efeso 1 kamwari ka 1 ga 3 nginya ga 10. Kuma kũrĩ niĩ Paũlũ, o niĩ nduĩkĩte mũtũmwo wa Kristo Jesu nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai, kũrĩ andũ a Ngai arĩa me Efeso, arĩa ehokeku nĩ ũndũ wa kũnyitana na Kristo Jesu. Ngai o we Ithe wa Mwathani witũ Kristo Jesu arogocwo. Nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kristo, nĩ atũrathimĩte na irathimo ciothe cia kĩroho iria irĩ ũtũũro-inĩ wa igũrũ. Ona mbere ya thĩ kũũmbwo, Ngai nĩ atũthuurĩte tũtuĩke ake nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kristo, nĩguo tũkoragwo tũrĩ atheru na tũtarĩ na ũcuke mbere yake. Nĩ ũndũ wa wendo wake, Ngai nĩ atuĩte o mbere atĩ nĩ agatũtua ciana ciake, naguo ũndũ ũcio wahotekire nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, na kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩake na noguo endete. Rekei tũgooce Ngai nĩ ũndũ wa wega wake wĩ riri, na nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa aatũheire o tũhũ thĩinĩ wa Mũriũ ũrĩa endete mũno. Nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo nĩ twakũũrirwo, ũguo nĩ ta kuuga nĩ tuoheirwo mehia maitũ. Kaĩ ti itherũ wega wa Ngai ũrĩa atũheete kwa ũingĩ nĩ mũnene-ĩ! Nĩ ũndũ Ngai nĩ mũũgĩ maũndũ-inĩ mothe na nĩ arĩ ũmenyo, nĩekire ũrĩa aabangĩte gwĩka, agĩgĩtũmenyithia rĩciria rĩake rĩa hitho rĩrĩa ecirĩtie kũhingia, rĩciria rĩrĩa Ngai akahingia mahinda marĩa magĩrĩire makinya, nĩ gũcokanĩrĩria hamwe indo ciothe iria ciombirwo, iria ikoragwo igũrũ na iria ikoragwo thĩ, nake Kristo akorwo arĩ we mũtongoria wacio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩ atũmĩte ũhonokania ũmenyeke wega. Mwathani nĩ atũmĩte ũhonokania ũmenyeke wega. Kĩarũkei kũinĩra Mwathani rwĩmbo rwerũ, tondũ nĩekĩte maũndũ ma magegania. Guoko gwake kwa ũrĩo nĩkuo kũmũhonokanĩirie, o kuo gĩcoka kĩu gĩake gĩtheru. Icokia. Mwathani nĩ atũmĩte ũhonokania ũmenyeke wega. Mwathani nĩ atũmĩte ũhonokania wake ũmenyeke wega, ũthingu wake nĩ aũguũrĩirie maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ. Nĩ aririkanĩte ũtugi wake ona wĩhokeku wake, iria onagia nyũmba ya Isiraeli. Icokia. Mwathani nĩ atũmĩte ũhonokania ũmenyeke wega. Ũhonokania wa Ngai nĩ wonetwo nĩ ituri ciothe cia thĩ. Inyuĩ andũ othe a thĩ anĩrĩrai Mwathani na gĩkeno. Tumũkai mũkũngũiye mũkĩmũgoocaga na nyĩmbo. Icokia. Mwathani nĩ atũmĩte ũhonokania ũmenyeke wega. Inĩrai Mwathani mũkĩmũgoocaga na inanda cia mũgeeto, ona mũgambo wa kũina thaburi. Inai na tũrumbeta ona mũgambo wa coro, mũkĩanĩrĩre na gĩkeno mwĩ mbere ya mũthamaki. Icokia. Mwathani nĩ atũmĩte ũhonokania ũmenyeke wega. Rwĩmbo rwa Injiri. Matuĩro maku Mwathani mothe no ma ma, matũũraga marũmĩte nginya tene na tene. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 11 47 nginya 54. Yesu akĩaria akiuga atĩrĩ, kaĩ mũrĩ thĩna-inĩ, tondũ mwakagĩra anabii mbĩrĩra thaka, o arĩa moragirwo nĩ maithe manyu. Kwoguo inyuĩ mũrĩ aira na nĩ mũnyitaga ciĩko cia maithe manyu mbaru, tondũ nĩo moragire anabii na inyuĩ mũkamakĩra mbĩrĩra. Tondũ ũcio ũũgĩ wa Ngai ũgĩkiuga atĩrĩ, nĩngamatũmĩra anabii na atũmwo, nao nĩmakoraga amwe na manyarire arĩa angĩ. Kwoguo andũ a rũciaro rũrũ nĩmekũherithio nĩ ũndũ wa anabii othe arĩa moragĩtwo kuuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Kuma kũũragwo kwa Habili kinya kũũragwo gwa Zakaria ũrĩa woragĩirwo gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona na handũ harĩa hatheru. Ĩĩ, ngũmwĩra na ma atĩ rũciaro rũrũ nĩ rũkũherithio nĩ ũndũ wao othe. Kaĩ inyuĩ arutani a watho mũrĩ thĩna-inĩ, tondũ nĩmweheretie macabi ma kũhingũra mũrango wa gũtonya nyũmba ya ũũgĩ, na inyuĩ ene mũtiratonya thĩinĩ, na nĩmũragirĩrĩria arĩa marenda gũtonya. Na rĩrĩ, rĩrĩa Yesu oimaga handũ hau, arutani a watho na Afarisai makĩambĩrĩria kũmũthirĩkia, makĩmũũragia ciũria cia mĩthemba mĩingĩ, makĩgeria kũmũtega maigue kana nĩ harĩ ũndũ mũũru angiuga. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ona Ngai atanatũmba, twarĩ mũbango-inĩ wake atĩ thĩinĩ wa mũrũwe Yesu Kristo nĩagatũtua ciana ciake, na kũgerera ikua na iriũka rĩa Yesu Kristo mũbango ũyũ nĩwakinyanĩire makĩria kũrĩ arĩa metĩkĩtie. Gũkorwo twĩ ciana cia Ngai gũtũteithagia kwamũkĩra wendo mũnene wa Ngai witũ, na tũgakorwo mũbango-inĩ wake wa mahinda ma mũthia rĩrĩa agacokanĩrĩria ũũmbi wake thĩinĩ wa Kristo. Na nĩgetha rĩrĩa maũndũ mothe magakinyanĩra tũgakorwo tũkĩamũkĩra kĩheo kĩa muoyo, no nginya tũmenye na tũrũmĩrĩre Yesu Kristo ũrĩa nĩwe bungũro ya ũũgĩ ĩrĩa ĩhingũraga ũthamaki wa Ngai. Yesu ndahana ta Afarisai na andĩki marũa atĩ atũhithĩre ũtonga wa kiugo kĩa Ngai. Nĩatwĩguũranĩirie na agatũhe athĩnjĩri na ahunjia a gũtũkundia wega ũyũ wa kiugo gĩake. Nĩtũrakĩbatara kũhoya ũũgĩ nĩguo tũkahota kũmenya na gũkũũrana athĩnjĩri na ahunjia arĩa marũgamaga na ũma wa kiugo kĩa Ngai matekũgemagemia kana kũhithĩrĩra nĩguo makenie andũ. Nĩ ihinda ikinyu tũririkane atĩ Ngai nĩamenyithanĩtie ũhonokania wake. Rĩu nĩ niĩ nawe tũũtũrie ngoro-inĩ na mũtũũrĩre-inĩ witũ. Nĩngũrĩkia na ciugo cia Mũtheru Teresa wa Avila iria oigire, ndũgatangĩke nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, ndũkamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Maũndũ mothe nĩ kũhĩtũka marahĩtũka mathire, no Ngai ndagarũrũkaga. Wetereri nĩwĩgwatagĩra maũndũ mothe, na ũrĩa wĩna Ngai ndarĩ kĩndũ angĩaga. Ngai owe wiki nĩ mũiganu. Nĩ tũhoe. Mwathani Yesu Kristo, kiugo gĩaku kĩrogĩa na mĩri thĩinĩ wakwa, na nĩguo gĩcenjie meciria na ciĩko ciakwa ituĩke cia gũgũkenia na gũkũgoocithia. He ũũgĩ na ũmenyo nĩguo menye wendi waku na ngĩe na ũcamba wa kũũhingia. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩgũtuĩke guo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo.